Ni mwige wa gicagi gia kahigi ugicenjania meciria ma ikinya riria magutacukia thutha wa umwe wao kuuragwo na njira ya unyamu. Kuringana na mũrũ wa nyina na mũthuri ũcio erikana mwaniki nĩ ndeto ĩmatigĩte na kĩmako kĩnene kuona ararongoreirie ũrĩmi wake na ararĩ mũndũ mwendi andũ. Noke arutaga wĩra wa kũrĩma tu. Ekaranganagia na andũ ũguo andũ matũraga no matibitina na mũndũ. Thirikari ingĩ no ĩtũtethererie kũmenya andũ acio ingĩ mangĩkorwo maramwĩkire ũguo. Mũingĩ rĩu nĩ ũrĩtie honge cia ũgitĩri gwĩka mĩtũkĩ na gũtabania ũthuthuria na ihenya ota ũrĩa kwahoteka kuona mĩtũrĩre yao ĩrĩ hatĩka-inĩ angĩkorwo mwĩki gĩko gĩkĩ ndagũkorwo agĩikio ngono. Rĩu gũka kũrĩa mbũkire twaoka twĩthĩrĩrie aringĩrĩtwo na ĩthigava rĩgaikua njĩra arĩ ava mwena kĩthigwanja kĩthiga kĩrĩa kĩbarĩa kĩrĩa kĩnene mũno. Rĩu na nginya namba twambire rĩu kĩndũ kĩa mbere kũmakania twauria atĩrĩrĩ we akũrathiĩ atĩa rĩu tũranirie watua onte rĩu ona twamba twamakĩra bau rĩu andũ rĩu macoka gũka rĩu aya ĩngĩ mũno matũnjoini makĩũranagia gakũrathiĩ atĩa gũtirĩ ũndũ ũngĩbatario tũngĩmacokerie tondũ rĩu anatuo kĩndũ kĩa mbere tũngire tũkĩabavũka. Agĩkĩra ndeto ĩno mũkonde Munini wa cibu Njeri Ireri nĩ orĩtie mũingĩ ũrĩa ũngĩkorwo na ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ gĩkĩ kũhũra riboti na kũmateithĩrĩria gũikia ngono atabania a njũragano ĩno. Hena mũndũ mũringe kĩongo na thiga na agakua. Marĩtwa make nĩ andũ Njeri Njoe wa mĩaka 40. Nĩ mũndũ ũtarĩ na maũndũ mengĩ na nĩngĩũria andũ arĩa magĩkorwo mena ripoti kĩrĩa kĩngĩtũteithĩrĩria thĩinĩ wa ũchunguzi ũyũ arete ripoti ĩyo nĩgetha andũ arĩa magĩkorwo marekire ũguo magacerwo mũkinyo wa watho. Mwĩrĩ wake wĩigĩtwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Embu Level 5 gũkũ ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Hadoini hakamemetivi retore kwa ni wabui wa maina.